Recording has started. Bwana asifiwe. Nigenete ndigatagatĩ-inĩ kanyu maandĩko moigaga metha nĩ njare na rĩu nĩ njũĩ twĩharĩirie because metha-inĩ na indo ciothe njega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũthiĩ kiugo-inĩ kĩrĩa kĩrahĩahĩa ngoro-inĩ yakwa, kiugo Ngai akoretwo akĩndungata nakĩo mũno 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 na nĩ kĩrathimĩte mũtũrĩre wakwa. Na get our reading today in the Old Testament, the book of Jonah. Kei tũhingũrie mabuku maitũ arĩa mwĩnamo ibuku-inĩ rĩa Jonah. Maandĩko moigaga Ngai akĩarĩria Jonah athiĩ Nineve, no agĩciria kũũra athiĩ Tarshish. Kĩrĩkanĩro gĩkoiga maũndũ maingĩ magĩkĩka, Ngai agĩtũma rũhuho, and a decision was made, Jonah aikio iria-inĩ. Na nĩ tũgũthoma Jonah chapter 1 verses 17. Nĩngũthoma Jonah chapter 1 verse 17. Let me read. The Lord caused a big fish to swallow Jonah, and Jonah was inside the fish 3 days and 3 nights. Verse 1, yeah, chapter 2. While Jonah was inside the fish, he prayed to the Lord his God and said, verse 10 of chapter 2. The Lord spoke to the fish, and the fish drew up Jonah onto the dry land. Kiugo gĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa ndĩrenda kũgayana na inyuĩ nĩ in the belly of the fish, thĩinĩ wa nda ya thamaki. Nĩ ciugo ciĩna hinya mũno mũno mũno. Hĩndĩ ĩmwe taũni ĩgwĩtwo Kĩrĩa-inĩ, mwanake tũkĩambia kwaria nake, mwanake no kũrĩra nĩ mathĩna ũrĩa mamũthiũrũrũkĩirie, na tũkĩaria nake, Roho Mũtheru akĩnjĩra, I had a voice in my spirit, akĩnjĩra mwanake ũyũ, he is in the belly of the fish. Iriguo ĩkũrathiĩ atĩa? Mũndũ akĩkorwo arĩ nda-inĩ ya thamaki atĩa na nĩ ndĩramuona physically? I could not understand. Again, I was praying for a family that was going through so much. Thĩinĩ wa mũtũrĩre. O mũgambo ũrĩa ũkĩnjokerera rĩngĩ. Ũkĩnjĩra family ĩno thĩinĩ wa nda ya thamaki. Ndaringithania the first voice neno ya kerĩ, ngĩona haha hena ũndũ no ndirataũkwo. Rĩrĩa ũtarataũkwo nĩ ũndũ, ndũkareke ũndũ ũcio ũkinye hau. Go to God and persist in prayer. Wait on him, he will give you more information. Kĩrĩkanĩro gĩkoiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Jonah atuire decision, when he made a hard decision ya kwaga gũthiĩ Nineve, akiuga thiĩ Tarshish, hau nĩho Ngai amũrekereirie na akĩara mathĩna maingĩ mamakore marĩ iria-inĩ, tondũ Jonah nĩ mũndũ ũrora. Makĩgeria gũte indo, Jonah makĩgeria gwĩta mũndũ Ngai yake, Jonah ndetaga, arĩ toro tondũ nĩamenyaga ũrĩa ekĩte. Na rĩrĩa hakinyire gũcukwo mĩtĩ, yothe ĩkĩgwĩra Jonah,
niho ambĩrĩirie gũ confess mehia make. Na climax ya confession yake akiuga njoyai mũnjikie iria-inĩ na nĩ mũkũhonoka. Gũikio iria-inĩ kwa Jona, it is a sign of surrender. Nĩ ta ũrĩa mũndũ toĩ Mwathani arũgamaga akoiga kuma ũmũthĩ nĩ ndahera mehia makwa, nyandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo. Nĩ taguo ũguo. Na rĩrĩa Jona amĩkire decision na gĩikio iria-inĩ, twathoma atĩrĩrĩ, Ngai akĩharĩrĩria kĩũngũyũ. Ti mũndũ waharĩrĩirie, na mũnyite wega haha. Ngai akĩharĩrĩria kĩũngũyũ kĩmũmerie. Na gĩikara thĩinĩ wa kĩũngũyũ for 3 days and 3 nights. Ngai aharĩrĩirie kĩũngũyũ nĩkĩ? Because Jonah, as a human being, he is not designed gũikara maĩ-inĩ. Thamaki ciaragwo naturally gũthambĩra, ithuĩ nĩthuĩ twĩrutaga gwĩthambĩra tondũ kũu tikuo tũmbĩtwo gũikaraga. In water, Ngai akĩmũharĩrĩria kĩndũ gĩa kũmũ-preserve in water nĩgetha ecokere, nĩgetha his right mind ĩcoke back. Na koguo thamaki-rĩ, it was a means of preservation ya Jona nginya kinyĩrĩre harĩa Ngai endaga akinye. Yahanaga ta fridge, ta ũrĩa fridge ĩ-preservaga kĩndũ for a longer time. Ũguo nĩguo thamaki yahanaga. Ngai mwenyewe niwe wa controlaga kĩũngũyũ kĩu, niwe wakĩrire kĩmũmerie. Na rĩrĩa Jona ecokerire na agĩcoka back to normal, rĩrĩa ambĩrĩirie kũhoya, that is chapter 2. At the end of it, verse 10, maandĩko makoiga, owe Ngai oro ũrĩa warĩirie kĩũngũyũ kĩmũmerie, akĩarĩria thamaki rĩngĩ, akĩmĩra ĩmũrekie kana ĩmũtahĩke. Njũkĩte kũmwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ena hinya igũrũ rĩa thĩna. Na Ngai nĩatũhithaga thĩinĩ wa nda ya thĩna. Agakũhitha in the belly of a problem for a particular moment, for some couple of years. Agakũhitha hau. Ũrahoya no gũtirĩ ũndũ ũrekĩka. Ũrahoerwo gũtirĩ ũndũ ũrekĩka because you are hid in the belly of a problem. Na ndakũhithaga hau nĩ gũkũmena. It is for your preservation. Agakũhitha hau. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Firaũ akĩambĩrĩria gwetha orage kana Musa, the deliverer. No mwana ũrĩa ethaga ahithĩtwo gwake nyũmba. Ũrĩa ũrenda kana kau akorage, kana kahithĩtwo maitho-inĩ make, no arathiĩ kũũraga tũngĩ na kũu. Ũguo nĩguo Ngai akũhithaga in problem. Koguo mathĩna mamwe wonaga me moru, in the real sense, it is a means of preservation. Ngai ahũthagĩra to preserve your own life. Nĩ ndamũhe example ya family ĩmwe. Baba wao nĩ akua. Family left life struggling. People are praying for the family, fasting for them. Nothing is happening. Nothing is moving. Oh, this is a real story. Mwathani akajĩra family no ĩnda ya thamaki. I could not understand. Na ndiataũkagwo. Mathĩna mau magĩtũma family ĩyo ĩmenye kwĩhinga from the youngest nginya ũrĩa mũnene.
mathina mau magituma family yambirie guthoma muno magituika rat magituika andu sensitive kahi kamwe ndirikanaga na kahuraga keyboard kanitha-ini gwitu kirathi gaika kirathi gĩa kanana niko kambitie Mathira ng'ima Karatina Mathira division constituency na nitwo Starehe. After Starehe form 4 kari namba 10 Kenya ng'ima riu turaria haha. He is a doctor. Acio angĩ othe gũtirĩ mũndũ tagwĩrĩire handũ hega othe ngĩambĩrĩria gũtaũkwo over time what it means to be in the belly of a fish. Ngai akahũthĩra thĩna na purposely akarega kweheria akaũtua a nagging issue ũgakuma thutha ta kĩruru no thĩna ũcio nĩ wa gũgũ-preserve ugatũma ũhoe mũno ũthome mũno wĩke maũndũ ũthingatĩtie na ũboroete Ngai mũno no kĩmũmathaga because ũhithĩtwo thĩinĩ wa thĩna nda ya thĩna. Mathĩna mamwe tuonaga andũ menamo na matirathira ithuĩ tuonaga me moru but unto God we onaga ũndũ ũcio nĩ kĩrathimo kũrĩ mwana wake tondũ na rĩmwe mwehereria na ihenya atagimarĩte nĩ ariganĩrwo akareka thĩna ũcio persist. Mũndũ ũyũ nĩgetha ahoe mũno ehinge mũno amenye Ngai mũno. Jona aikio nda ya thamaki ndakomire thikũ ithatũ agĩcokerera Ngai in prayer. Ũngĩrora ihũa rĩrĩa ahoire akĩrora Ngai ũrĩa wa igũrũ ũrĩa wa tene na tene akĩmũkaĩra. Ngai akĩona Jona nĩ acoka to his normal ũrĩa nyendaga akorwo ahana na nĩho Ngai arĩirie thamaki akĩmĩra ĩmũrekie ĩmũtahĩke. Thĩna ũcio rĩraga nĩguo Ngai nowe wĩna hinya wa kwarĩria awĩre ũkũrekie ũgũtahĩke tondũ nĩwe controller. Thamaki rĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩtũraga in your life we wonaga kĩnagĩ kĩndũ gĩa gũkũiguithia ruo tondũ ndũmbĩtwo gũikara nda ya thamaki. Ti kũndũ comfortable, ti kũndũ kwĩna TV, ti kũndũ kwĩna sofa set. Ũigĩtwo in an uncomfortable zone ndũgae kuona ta wakinyire but in that uncomfortable zone Ngai amedesigned in a way that you are not going to drown. Ndwĩnyua maĩ na ndwĩkua nĩ tondũ harĩ ũndũ arenda ũkũre thĩinĩ waku. Nĩ arenda worship ĩmũcokerere, nĩ arenda we ũcokerere Ngai na ngoro yaku yothe. He needs the whole of you and nothing but the whole of you. Na koguo Ngai atĩkaga time gũtũhitha thĩinĩ wa nda ya thĩna. Maandĩko makoiga Paũlũ mena Sila rĩrĩa maikirio korokoro makĩambĩrĩria kũgoca makĩambĩrĩria kũthathaiya makĩambia kũhoya Ngai akĩarĩria korokoro ĩhingũke agĩtũma mũraika agĩatha ĩhingũke ĩmarekererie. And they went. Peter agĩikio korokoro kanitha ũkĩgwa mahoya-inĩ makĩarĩria Mwathani nginya akĩarĩria prison ĩrekie Petero na akĩthiĩ out na akiuma. Gũtirĩ kĩoho gĩtangĩkũrekia, gũtirĩ mũrimũ na mũndũ wothe ũrathikĩrĩria either you are sick with a terminal sickness or thĩna kana igoti-inĩ gũtirĩ thĩna Ngai atangĩarĩria ũkũrekie. No rĩmwe Ngai nĩ agwĩtĩkĩragia ũikare thĩinĩ wa nda wa thĩna ũcio for a time nĩgetha you come back to your senses, you come back
to the real worship. You come back to real prayer. Ushokere Ngai na ngoro yaku eyothe. Na riria Ngai ona riu ni achieve that. Aragiria thina ukurekie no gakurekia. Rorai Canaan. Kiugo kiroiga atia. Canaan yahithitwo gatagati ka marimu. It was hid in middle of giants, sons of Anakim. Kirathimo giaku Ngai oyaga akiga gatagati-ini ga thina. Maundu maria twitaga thina kana challenges, they are blessing. They are blessings. They carry your blessing. Ikuaga kirathimo giaku. Njukire gukwira atiriri. Maundu maria utindaga ukirira nimo failure. Ngai akuhithaga gatagati ka ndeo ya failure. Ya rejection. Iyo ni ndireta ya thamaki. Ndiwe thamaki yaku ni muthemba uriku muthenya wa umuthi. Wi thamaki mithemba miingi. No ukorwo wi thamaki-ini ya rejection. No ukorwo wi thamaki-ini ya failure. It can be a blessing. No ukorwo ukihoya Ngai ngari agakwira ndigukuhe. Tondu Ngai niarona beyond your prayer. Maybe it will kill you. Maybe something worse is ahead. Agakuhitha in failure. Agakuhitha thiini wa murimu. Ngai ndarehaga mirimu. Ngai ndarehaga mathina. No niatuhithaga thiini wa maundu mau na thu ndimenyaga ni Ngai uratuhitha. That is the funny thing of the enemy. Thu irehaga maundu magutunina guturiguithia ruo. No Ngai agatuhitha thiini wamo. Aka work in those circumstances and situations in life nigetha atuhithe. We utindaga ukirira ukarigagwo Ngai ndanjiguaga ndikuhoerwo nduragahoyagirwo ni ndungata cia Ngai. Nothing is happening. Ni kuri undu urekika niwe utarona. Higuka maitho mwari muru wone. Ni kuri undu Ngai areka thina-ini uria uragerera, kana ni ciana, kana ni magoti, kana ni murimu. God is hiding you thiini wa nda ya thina iyo. And you want to achieve something. Na arikia ku achieve uria arenda. We Ngai ti mundu ungi. Niwe ukariria thamaki iyo amire tahika mundu uyu. Murekererie riu we njera. Kioho giki murekererie. Na nikio njukire kumwira atiriri. Maundu maria tutindaga tukirira nimo. The situations that we call problems today, they are not problems. They are a blessing to us. Ni maundu ma gutu preserve. Tuhote gwikara na tuhote guthii na Mwathani. Agatuhitha in a situation. Kaundu karanagi. Kaundu karatwarana nawe. Kaundu wokira uguo gakurorete iniuru-ini gatiretikira guthii. Kaundu karonwo nginya ni andu aria angi. Andu othe maroiga kwang'ania kuhana. It is a problem that is known. Thina wa Jona riria wamenyekanire ni andu othe thiini wa meri ati niwe urire na keherera Ngai. Thina uria andu maragia iguru riaku, it becomes your protection. Tareka ite mutarere ha tondu no ko nduri wamenya maundu mamwe ona mari uhuragwo namo Ngai amahuthagira for your own protection. Akugitira na maundu ro mau o crowd kiu wikiritwo around you by the enemy. It becomes your protection.
Tarai maundu maria mothe ukoretwo ukigerera. Couldn't be God is protecting you from things that you do not know. No, we wonaga from a human angle, we wonaga ruo, gishonoko, failure, defeat. But in God's angle, arona maundu maingi muno arakugitira from maingi. Let me give you a story. It's a true one. Muhote gutaukura ndiroiga. Taragena a friend, brother, who is a manager in a bank. Nairobi agithi kunywa cai ri. Akiona gicukura gikuite makunia. Aikigwira tha mo tondu onye ni mundu mathomaga nake university. Magikenanira. Akimwira tonye mukawa mugurire gacai. Ahehuke. Andu amokaga makiuga aige gikunio hau nja. Gikigwa gitigo hagunia yake wega. Agithi handu magitonya. Makinywa cai akimuria kai gwathirie atia. What is wrong? What is wrong? Akimwira manager akimwira rucio kana maratathi maku tugacemania haha turi ranji. No kana papers ciaku. Mundu uyu ri akiugoi this manager ariukotene areterera aroja arore gikukura kiroka na makunia akirora kauraja akiona mundu mathutha wake akimuhutia ena taina thuti akimwira tia gweterera cukura ni ni turari nawe ira turari cukura today you are so cream ginya perfume ni uranuga. What's happening? Akimwira leke ngwire juma muci nyumaga hano uranyona no gikinya street ni cia Nairobi ginyaga ndicukura na gutiwe ginya mutumia wakwa ndoi ni wira wakwa ni gukiria heroin cocaine from one place to another. Thigari cia nyona andu manyona maigaga gicukura. So this man alehitha under the cover of the name Shukura, and under that name Shukura ageka maundu maingi muno evil maukiria ndawa cia kurevia na mundu amutwarire nginya gwake kundu ikara nyumba cia goro akire mathina maria twitaga mathina. It could be a cover up. Everybody akuona oi ni mutumia uria murwaru, oi ni mutumia uria wina mwana muici, oi ni mundu uria wina kesi, ocio ni mundu uria wina thina, ni mundu uria okiria hutia gikaharagana. Ngai agakuhitha higukai maitho muone Ngai akuhithaga thiini wa nda ya thina. Uria andu maragia uguo tiguo ukoragwo hana. The opinion on you is not who you are. Kiundu kiria Ngai etikiritie wikare thiini wakio, be it pain of whatever nature or kind, it is a nikindu Ngai appreciate akuhithe ho tondu ni akuwe na ndarenda gugagute in hell's fire. Dareda omule agakuiga in that preservation. It is like a fridge. Nigeza ukinye hado machue uhote kwirugamia na maguru maku aririe thamaki aririe thina ugutahike. Maundu mamwe tutindaga tukiona andu makiaria uhoro wa moamo. God is preserving them in those problems. They are our security. In the belly of a fish, Gai niatuhithaga. Shadrach,
Meshach, and Abednego, makĩoywo with a lot of anger. Mwaki ũkĩikĩrwo mũingĩ mũno nginya na mamaikĩrie magĩkua. Magĩikio mwaki-inĩ, Ngai agĩthondeka nda. Hallelujah. Agĩthondeka nda thĩinĩ wa mwaki ũcio wakĩtio. Andũ marona mwaki. Andũ nĩ kũmaka. Andũ arĩa tũikirie rĩu nĩ kũina maraina. Aca, mũndũ nomo ndangĩsurvive mũrimũ-inĩ ta ũyũ wa cancer. Mũndũ nomo ndangĩsurvive mathĩna ta maya ng'ania akageragĩra. Mũndũ nomo ndangĩkorwo agĩkena, ndangĩkorwo akĩhoya, ndangĩkorwo ena thayũ, athiũrũrũkĩirio nĩ mwaki wa mathĩna ta maya. No rekei ndĩmwĩre, in every problem Ngai athondekaga nda. Agakũhitha thĩinĩ wa ndeo, agakũ-preserve in that fire nginya ndagĩka ĩrĩa ekwenda. Na nowe waragĩrie thĩna ũcio ũkũrekie na ũgakũrekereria. No ũkorwo nĩ kĩhunjio ũtarĩ waigua rĩngĩ, no nĩ njũkire gũkwĩra ũndũ ũmwe mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa othe mehokete Mwathani. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanoima Mwathani thutha. Na marĩa mothe makũrĩragia, marĩa mothe magwĩkĩraga stress, Ngai nĩoĩ. Kiugo gĩkoiga agĩthagathaga. The Lord caused a big fish to swallow Jonah. Aharĩrĩirie thamaki o hau ĩmũmerie. Kĩũndũ kĩu ũragerera, Ngai nĩarona. Kĩeha, ruo, maithori, you struggle, that situation, God knows. No athondekaga nda akũhitha ho. Mwarĩ Ngai akũĩ mũno, mũrũ Ngai akũĩ mũno, na ndekwenda gũgagũte. Ndekwenda ũmũre kũrĩa gwĩtĩte ũthiĩ matu-inĩ, kũu nĩkuo arenda you make it a trust. Ndekwenda ũrĩre ũthiĩ Tarshish, ũthiĩ iherero. Na nĩkĩo tũhithaga. Andũ aingĩ tũhithĩtwo, na kũkũ tũhithagwo thĩinĩ wa mathĩna nĩkuo gũtũmaga tũhoe, nĩkuo gũtũmaga twĩhinge. Korwo tũtirĩ thĩinĩ wa nda ya thamaki, tũtingĩthiĩ kanitha, tũtingĩũka on the Lord's table like we are right now. Tũngĩkorwo twĩ busy mũno, ona ndũngĩrũgamia maũndũ maku ũigue kiugo, ona ndũngĩshare ũira waku na mũndũ ũngĩ, korwo ndũrĩ thĩinĩ wa nda ya thamaki. Ngai nĩwe ũharagĩrĩria thamaki. Nĩ kũrĩ maheagwo thamaki mĩthemba mĩingĩ. O ta gwĩ thamaki mĩthemba mĩingĩ. Problems of different nature, but the same problem. No thĩna ũyũ nĩ wa gũtũma wĩigue. It is to keep you in tune with God. Jonah rĩrĩa acokereire Ngai, akĩmũthaitha, akĩmũcokera na ngoro yake ĩyothe, Jehova akĩarĩria thamaki, akĩmĩre mũrekie. Jonah ndarĩirie thamaki. Jonah ndaconcentrate na thamaki. Ndũgaconcentrate na thĩna. Ndũkarore ona ũtinde ũkĩorota andũ arĩa othe maragũkũhe ruo. O nĩ kũhũthĩka marahũthĩka. No mũhaka gũngĩagĩire mũndũ kwamba Jesũ. Acio no kũhũthĩka marahũthĩka. Acio no kũhũthĩrwo marahũthĩrwo. Nĩgetha ũikare thĩinĩ wa mwaki ũcio, nda ĩyo ya thĩna. Concentrate na Ngai ũrĩa ũrutaga mũndũ thĩna-inĩ. Concentrate na mũmbi wa igũrũ na thĩ. Return to him with all your heart. Maũndũ marĩa ũrarĩra ti thĩna. Tiga kũrora thĩna rĩngĩ. Rora ũrĩa ũninaga thĩna. Rora ũrĩa ũngĩkũruta from that prison of pain, prison of fire. Nake etagwo Jesũ. Shadrach, Meshach, Abednego. Othe macuimaga mwaki-inĩ, magĩkenaga makĩinaga, because God has turned that fire into a belly of preservation. Kĩndũ gĩa kũma preserve. But from outsiders, the outlookers,
ucio ni mwaki mundu angisurvive atia. That is how non-believers monaga Christians. Mwaki ucio angisurvive atia. Angisurvive atia ciana ciake omonaga mwaki kuma na nja. No hari kindu matetĩkagĩrio mone. Thayo ũrĩa ũtagũragwo na mbia, thayo ũrĩa ũtangĩgũrwo na ciringi cia Kenya kana dola cia Amerika, thayo ũrĩa Ngai aheanaga. No ũgũre gĩtanda kĩa ngũrũndi ona wĩkĩre mũkondoro wa goro wa Superform na Raymond blanket, no ndũngĩgũra toro. No ũihũrie kabati kana fridge yaku indo ciothe njega, no ndũngĩgũra appetite. Jesu akiuga thayo ũrĩa heanaga ti ta ũrĩa thĩ heanaga. Ũigaga ngoro cianyu na meciria manyu in Christ Jesus. Na nĩkĩo njũkire kũmwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ, Ngai nĩ gũkũhitha kũhithĩte. Kũrĩ maũndũ o marĩa we angĩ understand, maũndũ marĩa o we oĩ agakũhitha from them. Agakũhitha. Ndanona mũndũ athiĩte akagũra ngari, ngari ĩyo ĩgatuĩka nĩyo deathbed, ĩkamũraga. Agathiĩ akagũra, andũ makoiga kabata njĩra akĩgũrĩte. Maũndũ mamwe Ngai anakũgiria kwa chief, it was for your own good. Maũndũ mamwe wonaga ta makũgucagia thutha, they are preserving you. Twagĩrĩirwo nĩ gũconcentrate na tũmaũndũ tũu tũnini wokĩra na ũkambia gwĩciria mathĩna. No, when you wake up, focus to God. Mwĩre we wĩ Ngai, ndinoka gũkũhoya kĩheo, ndinoka gũkũhoya gĩa kũrĩa, ndoka gũgũcokeria ngatho. Ndaumire kũrĩ we na ngacoka kũrĩ we. Talk to him as your father. When you return to him with all your heart, it is his work, it is not even your work. Arĩrie thamaki amĩre gũtahĩke. Vomit him, ĩũke gũtahĩka. Rũcinĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thikĩrĩriai, Ngai nĩ gũkũhitha akũhithĩte mpendwa wothe, kũrĩa guothe mũndũ ũranjigua, nĩ gũkũhitha akũhithĩte na amekuficha mbali katika shida. Na hau nĩho agũpreservaga until you are fully grown. Your situation becomes a blessing. Rĩu ambĩrĩria kuona kĩũndũ kĩrĩa gĩothe ũgeragĩra nĩ kĩrathimo. Nĩ kĩrathimo. Cancer, diabetes, mũrimũ wothe a Christian ũgeragĩra, it is not like others. Others, thĩna ũcio wa makora nĩ kũmoraga ũmoragaga. But to us, it is to strengthen our desire for God. Nĩ kaũndũ karĩa gatũmaga gagatuongongerera kũhoya mũno, kwĩhinga, gũthoma kiugo. That is how your challenge does to you. Tareke ngũrie ũndũ ũmwe ũngĩenda kũmenya kana we are Christian. Rĩrĩa wakorwo nĩ thĩna, na nĩngwenda ũnyite wega haha, rĩrĩa wagũthwo nĩ a hard time in life, a true Christian naturally ngoro yake ĩcokagia Ngai. But a fake Christian, rĩrĩa atuĩka hit by hard time, ambagĩrĩria kũmama, ambagĩrĩria gwĩcokia, ambagĩrĩria gũkua ngoro, agatiga kũruta ũira, agatiga gũthiĩ kanitha, agatiga gũka on the Lord's table, nĩ tondũ nĩ discouraged. But a sign of a true Christian, rĩrĩa atuĩka hit nĩ problem, his heart naturally returns to God. John Ayubu akiuga,
agudhuni mathina one after another naturally ngoro yake yacokereire mwathani akiuga ndokire ndi njaga na njaga ngacoka o uguo. That is worship. Naturally akihota shaitani, his heart returns to God naturally. Agikorwo wi haha utindaga ukimama kunuguna gucomplain njukire gukwira undu umwe thina ti wa gukunina tiwe wa mbere na tiwe gutuika wa mwisho. Thina ni guthondeka uraguthondeka muru mwari in that stomach of the problem. Ngai arenda ukure worship yake yaku imucokerere, ngoro yaku imucokerere. You search yourself, and this is growth, brother. Koguo, your situation becomes a blessing. It becomes kindu gya gucokerio Ngai ngatho ni undu wakio. Kiria ureta thina hari Ngai ti thina, it is a blessing. Agikorwo ukihoyaga muno riria wi mwaki-ini ri, agikorwo ukigocaga muno thiini wa mwaki-ini ri, then Ngai onaga undu ucio wi kirathimo. Ngai arenda ukure and you mature up like Jonah returned to him. Akiariria thamaki akimira imutahike, na Jonah hakuangalia nyuma tena. He went ahead. Nijue ndakwira maundu tari weciria. Rorai Paul and Sila wakati waliimba wakamsifu Mwenyezi Mungu from the bottom of their hearts, nyororo ikigwa Ngai atumirio muraika ti Paulo ndariirie wewe murekie ona nderire chinjiwe Ngai we mwenyewe akiariria kiria kia mohete kimarekie githie mathie. Mundu witwo Petro riria anyitirwo Herode arikia kuraga aria othe akiona uria gwakenwo akinyita Petro akimenya nigetha akenie andu muno. He was a populist president. Kanitha ukihoya ukinyita na praying fervently meligate, Ngai agituma muraika akiariria korokoro ikirekia Petro na kiona rija ya njera. That is what happens. Ngai niwe wina hinya iguru ria prison iria kunyitite, prison iria nyitite ciana ciaku. Niwe wina hinya iguru ria prison iria nyitite the health of your life. Na nowe ungihota kumiariria amire kurekie. Agikorwo you are in financial difficulty, agikorwo you are swimming in failure and poverty, Ngai nowe ungihota kwariria that prison ikurekie. No kiriekaga akuheaga a kind of a oasis in that desert within your while. Then you are da agathondeka da in that fire. Agakuhe time tondu Ngai niakwendete na Jonah nianjathĩirwo nĩ thamaki. No Ngai agathondeka a stomach, an area, a kind of a peace in a big problem. Even he doesn't know where he is. Doi. Agaguthondekera gathayo. Ndũramenya kũrĩa ũrĩ, ndũramenya kũrĩa thĩna ũgũkuumĩrĩria, no agaguthondekera karumu. Agakuhe time ya gwĩcokera. Aingĩ nĩguo mwĩkĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai aramũhe time ya gwĩcokera, kũmeditate, gwĩcũrania. Na nĩgetha Ngai ũrĩa waragĩria thamaki ĩmũtahĩke, nĩgetha aharĩrie thamaki ĩgũtahĩke, kana thĩna ũcio ũgũtahĩke. Ngĩthiĩ kũrĩkia. This is what I want you to see.
And this is the revelation. Mathina maria wonaga nagi for 1 year, for 2 years. It is a blessing sometimes. Ugirora. Kuro kiundu kiu no kiehere oro rimwe. Mahoya ni mathira. Kwihinga ni gwathira ndungikorwo kurite. Tau ndirikanaga bũrũri gũkũ Kenya rĩrĩa tũtaramenya ũrĩa last year andũ othe maugaga oh God gũtirĩ mũndũ ũramenya kũrĩa bũrũri ũkumanĩrĩra. Mũndũ wothe no kũhoya nginya president andũ othe hoyai gũtirĩ mũndũ ũramenya tondũ twĩ thĩinĩ wa nda. Ngai arĩ igũrũ agũkoragwo akĩhũra roho akauga hallelujah. Ciana ciakwa nĩ cinjokereire bũrũri mũgima. That is how God can whip a whole nation. Ugu niguo Ngai angĩhũra bũrũri mũgima kĩboko ũmũcokerere. Gũgathiĩ gũkarehwo confusion gĩgakanjwo bũrũri mũgima andũ othe makambia kũhoya tũiguĩre tha Mwathani. Mwarĩkia kũmũcokerera twĩ bũrũri mũgima rĩ akarĩria thamaki akĩmĩarĩria ĩtahĩke bũrũri. Immediately andũ matihoyagĩra bũrũri tondũ nĩ maumire kĩũndũ-inĩ kĩu. That is how we are as human beings. Thikĩrĩriai, thĩna ũrĩa wĩnaguo ti wa gũkũraga, Ngai awĩigĩte nĩgetha ũkũre. May God bless his word. Rekei tũhoye. Mwathani, nĩ ndagũcokeria ngatho hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ kũhe rũtha kwarĩria ciana ciaku. Thengio nĩ kũmathomithia ũmũthĩ atĩ me thĩinĩ wa nda ya thamaki. Na thamaki nĩ ũkũmĩarĩria ĩmatahĩke. Magũcokerera. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thengio nĩ mũtumia wothe, mũthuri wothe, mũndũ wothe warĩria na kiugo gĩkĩ Mwathani. Maume thutha nakĩo no mahande. In the name of Jesus. Arĩria thamaki iria ciothe imakuĩte ciambĩrĩrie kũmatahĩka. Arĩria thĩna wothe, any power that is holding them captive. Yambĩrĩrie kũmohora, kũmarekia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndohorithia ciana cianyu. Nĩ ndohorithia mĩĩrĩ yanyu. Na nĩ ndohorithia maũndũ marĩa metanĩtio na inyuĩ. Nĩ ndohorithia mawĩra mega. Mawĩra marĩa mahithĩtwo kuma maitho-inĩ manyu. Reke mambĩrĩrie kuonekana. Na wambĩrĩrie kũmona. Nĩ wega Mwathani nĩ gũtũma araika aku all over to deal with issues right now. Nĩ twakwĩhoka na twagũcokeria ngatho. In Jesus' name, twahoya na twacokia ngatho. Amen, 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 amen.